Mũingĩ wa itũũra rĩa Jua Kali taũni-inĩ ya Kisumu nĩ ũtabanirie mũrũrũngano kũmenereria maabitha a borithi thutha wa mũndũ ũmwe kũrathwo na gũkua gũkũ angĩ erĩ magĩtigwo na nguraro njũru cia rithathi. Kũringana na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka, borithi mekũhĩtanaga na matatũ ĩmwe hĩndĩ ya mũngũrũrio wa ngari iria itakinyanĩirie mawatho ma barabara na mamĩikĩria nyambo igeria-inĩ rĩa kũmĩrũgamia kĩa hinya, no ndereba wayo ethara na kũingĩra Jua Kali na ehithania na makanika a ngari. Tumechoka. We are tired with this government. We are really tired. We are feeling hungry. We don't have a food, and yet they are also killing us for no reason. We are innocent people. Haha nĩho ndũgamano yambĩrĩirie na thutha wa borithi kuona mũingĩ ũkĩũngana nĩho mũthigari ũmwe ambĩrĩirie kũrathũkia rithathi hatarĩ kĩharĩro na mwana ũcio ũrĩa ũgũcokaga thukuru akuĩtwo nĩ bodaboda arathwo na aguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kũrĩa amenyekire nĩ mũkuũ. Polisi kupiga watu risasi namna hiyo, sisi pia ni binadamu, tuko na haki ya kuishi Kenya. Unaua watu ovyo ovyo kwa nini? Unaua innocent. Endeni muue waizi. Endeni muue waizi. Neno hao wanaua watu, polisi tu kawaida, sio traffic. Mambo ya polisi Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kisumu Alphonse Wambua, borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na mũthigari ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia nĩ egũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Oho Wambua nĩ athanire matatũ ithano iria ikũnyitĩtwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kĩroko kĩa ũmũthĩ irekererio. Borithi mauma na ihinda iritũ kũng'ethanĩra na arũrũngani arĩa mekwerekeire ceceni-inĩ ya borithi ya Central mwena ũcio gũkũmithia gĩko kĩu. Rĩu mũingĩ wa Jua Kali nĩ ũrĩtie thirikari ĩthingate kĩhoto kĩa mũingĩ wa mwena ũcio, makiuga ciĩko cia borithi kũrathũkia rithathi hatarĩ na kĩharĩro hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ ciongererekete mũno. Andũ acio angĩ arĩa magĩire na nguraro mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kisumu County Referral Hospital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.